wakinya reke ngwĩre. Amwehoka ndũrĩ Sawa, sawa. caya. Ĩ ona nĩ mwanake ũcio ndakwĩra my friend anjĩra ona nĩ macemania na Kagũre mena my mom na kũnjĩra korwo no kũhoteke ndĩmatwarĩre kĩrĩa moja kwa moja. Hebu nikwambie Bida, ungĩkĩgwa mũndũ akwĩra nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga Nĩkĩ arĩa othe ũranyua yani? Yani? mamwĩhokete. Nĩkĩ ũranyua mwanake ũyũ tondũ rĩu niĩ rĩ ndindona ũrĩ state ta ĩno. Wamwĩta mwathani rĩu tiga ngũbia ũhoro rĩu. Bidan, Nowe ũrahũra rĩngĩ. Bidan, No ũrahũra rĩngĩ. ngoja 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 Bidan, nĩ ũramenya atĩrĩrĩ Bidan, Bidan, are you aware mũgũnda wenyu na property ciakwa ciothe except ngari iraimendie nĩ nyina wa irimũ na mami waku na nĩ gũtoroka maratorokete nao ino ciĩ gũkũ nĩ mbeca. Atĩ ũranjĩra atĩa rĩu? Nĩkĩ ũrauga Makothe? Thikĩrĩria ngũcokererie rĩngĩ. Niĩ nĩ ngũhete gĩtĩo mũno as my brother in Rĩu law. let me repeat, tiga njokere atĩrĩrĩ, kwenyu as we speak gũtirĩ mũgũnda ũrarĩ mwendie. Gwitũ mũciĩ. Kaa chini niendie property and I suspect rĩu ino mbeca ino nĩ mbeca ciĩ gũkũ Mr. Bidan, it is like nĩ kwa Ngai atũbũrĩra kĩama mariganĩrwa ino nĩ mbeca. Rĩu niĩ ngũkuĩte mbeca. Atĩrĩrĩ, Ngũkuĩte mĩgũnda itũ na indo citũ property citũ ngacikua na bagi. gũtambaga gũkena nĩ kuona kĩama kĩu. Haya, leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Queen Liza, tupatie namba ya mshindi. 07119327. Hiyo ingine tutabakisha kwa niaba ya usalama wa mshindi wetu wa leo. Asante sana, wacha tuweze basi kumpigia mshindi wetu. Halo, halo, Hello. naongea na nani mwenzangu? Ti mimi ni nani? Kwani ulikuwa unapigia nani? Ah, umekuwa ukishiriki katika huu mchezo wa sport wateja, maanake wewe ndi Kwani Kamiti leo hamna lunch? Enda huko. Unaweza unafikiri unaweza nikoni mimi? You have nothing. Nĩ kwendie. Niĩ rĩ reke ngwĩre Ah, ah, Makothe. ah, ah, Niĩ reke ah, ngwĩre niĩ nĩ kaba ũnjiguagĩra tondũ rĩrĩ niĩ reaction ĩrĩa ngũkorwo ndĩ nayo. Nĩ ũramenya nĩ agwĩtĩte nĩkĩ? Niĩ nĩ agwĩtĩte nĩ rĩrĩ. This is the one of the reasons. Ni pesa hii. Kũreciria nĩ ndũĩ. Nĩ mwanake ũcio nĩ Ah, wachana na yeye. Tigana nake. Mwĩre nĩ kwathira. Tatiga ngũrie ũndũ ũyũ tondũ it's like rĩu I think tũtiratwarana. Rĩu ĩ, let me ask you something. Mũtumia waku ĩ, nyina wa Winnie, ako wapi? Aĩ kũ? Ũndũ ũtigane na marayo. Aho. Bidan. Bidan, Bidan, Bidan. Can you get it from me now? Nĩ na kĩu nĩkĩo gĩtũra natũmĩte ngwĩta Bidan. Yani ũgeta mũtumia waku maraya. Are you aware nĩ kũigĩrĩrwo araigĩrĩrwo ndeto icio nĩ nyina wa irimũ? Maina. Yes. Ah, ma, Mama Winnie innocent. My sister Rĩu agakorwo nĩ kira- aranyuma na kira- thutha. Rĩu nĩkĩo nĩ agwĩtĩte. Kira kira ngũbe ũboro. Rĩu kũbana atĩrĩrĩ. Maraokire mamwengatire last Monday. Na gĩtũmi gĩa kũmwengata I now suspect na nĩkĩo tũngĩkorwo nĩ kũrudi nĩ mũgũnda mendaga mendia atarĩ kuo. Tondũ ũcio nokĩo ũngĩagiririe andũ moka. This is money. Mũtumia waku you thought atĩ nĩ maraya. Ũguo nĩguo ũrerĩtwo? Nginya nĩ Neguire nginya maramũingata. Ah, mamwenga I have all the Na ndĩra information. support ona nĩkĩo niĩ ndĩraumire kũndũ kũu nĩ tondũ wa Rĩu rĩrĩ. kira- Kũigua atĩ ũrĩa arakorwo Ngoja, na arũme ngoja, kũu. Ngoja, hakuna mwanaume. Mama Winnie kwani umjui? Rĩu maya nĩ maica. No, mama Winnie kwani umjui wewe? Angiambiria mitugo ta yate. Rĩu anyway, in short. Rĩu mekwo nginya ciana Engatirwe- nginya ciana ngoja. ciakwa Rĩu ci. there is another problem and you have to absorb this. Hey, watu siku hizi wanafikiria ni kutapeliwa kila wakati. Wacha tumpigie tena. Hello, Lucy Wambeti Bida ndiyo jina lako, si ndio? Eh. Sasa tumekuwa tukikupigia kutoka EBN na ujumbe ambao tuko nao siku ya leo ni kwamba wewe ndiye mshindi wa sport wateja na umeweza kushinda kitita cha milioni 5. Mimi milioni 5 nimeshinda. Nimeshinda. Ngai, nimeshinda. Akina hiyo si hiyo sida yote nimekula. Lucy ni nini ni nini wakerekiria ingi? Asa ndi mugoroku Ah, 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 ndi but- mugoroku ankora You- you are becoming a nuisance. Ninasinda. You are becoming- Ninasinda milioni ithano. Ah, ah, Hata Winnie amepotea. No nira suspect micoro yonthe ina Ka my daughter. mwarĩ wa nyũkwa. My daughter. Nyamaza, wacha kustuka. Nĩagwĩtĩte ngũbia ũboro guonthe. Winnie ndaramenyaga kũrĩa arĩ na nĩ suspect Kagure na your mom wanajua mahali yako. Ndeto ici nĩ ũngĩahe na njĩra ĩngĩ. Ah, ah, no, no, that's why I- Ihana ta mũcumarĩ ũraingĩra. Atĩrĩrĩ, it is true. That's the reality. Nĩkuwa nĩngĩaga gũkwĩra ngũ by the way, lakini that is the fact. Njĩra wega. Njĩra That's the na njĩra fact. ĩngĩ. Tondũ rĩ, Ah, ah, eh, eh. Ũramenya niĩ ndakwĩra reke ngwĩre Ikara gwĩ my brother. Ikara Gwĩ my brother na ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ũmũthĩ kũrĩ andũ megũthiĩ kwa huko. Ah, ah, please no. Ĩ, niĩ nĩguo ndĩrakwĩra. Tũngĩaga gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka ina soba tatiga ngwĩre. Ũreciria nĩ ambĩtũkagĩra maũndũ mega na atĩa? Na marũme maitĩkĩte Ah, ah, reke ngwĩre. relax. Ambao ũcokerie Ngai ngatho. Si ni pesa. Si ni pesa imetukuta hapa. Ngai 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 nowe waruta wĩra ũyũ tondũ rĩrĩ tũtingĩkamenya maũndũ maya. Yes. Yes. Ona Ũrĩa you see Ngai gwĩ arutaga- kĩama ta gĩkĩ. Ũrĩa Ngai arutaga wĩra Ah, Arabu mbĩra atĩrĩ gwĩ kĩama ta gĩkĩ. Wanegwe kĩama ta gĩkĩ we. Ta rĩu rĩ. Anga ndũregwo no thimũ ona nĩ ĩrarĩra. Wachana na yeye, wachana na wao. Si umemwambia uko Rĩu bamĩrĩ yaku ĩkũgarũkĩte rĩ ũgĩgacoka na thutha rĩ rĩu handũ hau hathiaga atĩa? Anko tiga ngwĩre. Milioni ithano Tiga cia- ngwĩre. Wacha. Navũrĩrwo thimũ bane. Kĩongo kĩu Aca nĩ sawa ndi mũgũrũku anko. Nĩ navũrĩrwo thimũ ndĩroria roria ba. Navũrĩrwo thimũ barĩa. Niĩ nĩciragia nĩ akora. Ndĩrona namba ĩyo yamvũrĩra thimũ anko nĩ nacinda milioni ithano. Nĩ nacinda. Nĩ nacinda milioni ithano. Icio nĩ mbia kana nĩ Nĩ nacinda anko nawe mũthu kĩothe kĩrĩa kĩracindwo gĩa kĩrĩa. nĩ kĩauma? Kĩa kĩa sport wa tenja. By the way, wanania nawe mũthu. Na nĩ nacinda. Katika katika ringi. Ndĩroria one nĩ nacinda. Uhe, nĩ nacinda. Ndĩrona we. Niĩ nĩciragia nĩ andũ arĩa akamĩte maramvũrĩra ĩ nĩ nacinda anko. Kagwire Lucy, Nĩ kagwire nacinda. kagwire ingĩ ndũbiguie. Ngai. Yani yani ũtũtirĩ ki. Gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo. Kai. Kai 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 kamũndũ kau ka taxi karĩ gakĩigua atĩa? We mami ma ndũngĩka ũguo. Ndĩrakwĩrĩte wega kabagi kau nĩko kena mbeca. Na ndĩrakwĩra ũkanyite biũ ta mwana. Ona twenina o ithuĩ. Can you imagine? Rĩu Makothe anyitĩte mbagi ĩyo ĩna mbeca ciothe. Acio Makothe no acoki. Irĩ gũkinya kwa Makothe nĩ ciathũka. Nĩ gwathũka tiga na ngoma ĩyo. No nawe mami ta you cannot be serious. Una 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 na no no ne maica maitũ mathira. Tũtirĩ mũgũnda, tũtirĩ gwa kũinũka, tũtirĩ kũrĩa tũgũthiaga, tũtirĩ kĩ, tũtirĩ atĩa. Ngai, mwathani wa mũgũnga, mũndũ aheraga atĩa ũga ndigua ta ingĩgũrũka nĩ tondũ Ngai, maisha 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 imeishia tu hapo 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 juu yako. Rĩu rĩu we we nĩwe wakwa rĩ. Nĩ nacinda, nĩ My real daughter, my real daughter. Ithano, Wana nĩ mbere wana mbere ũgakinya vau. Nĩ nacinda. Nĩraugĩte nĩ ngũkũgaĩra Nĩ mũgũnda ũyũ. nacinda ngo milioni Nĩ- ithano na nĩngũgaĩra ndiretĩkia Ngai nĩ ĩkang'ima. Ngai. Ui. Hi, milioni You are my ithano. real, my real daughter, my real daughter, my Hey. my real daughter. Now, Ngai. eh, Hi. Lucy, my real Nĩnaci- daughter. Hu. Eh, Mami ona ndi mami ona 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 ndingĩciria atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngakorwo tũkĩaria ũguo ndĩrakwaria. But you see, you give me no choice. Tũkũthiĩ nakũ rĩu? Eh? Tũkũthiĩ nakũ? At least koro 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 gwaku tũtinendia nĩ tũngĩokĩra gwaku kana kana either kana either nao hatuko na mahali twakwenda ndona tũgĩthiĩ majengo na nginya ona tũgĩthiĩ majengo mau rĩ ona no twĩkombore kanyũmba ga ciringi magana merĩ mbeca irarĩ hau ka Milioni 48. Kai mami. Ndĩrona tarĩ kĩroto-inĩ ndĩ ta gũkũ ta ngũkĩra nduĩke nduĩke ndĩ kĩroto-inĩ ndĩrona ta ndĩ toro. Ona ndiendetie atĩ no tũcoke tũkĩaria ũũ nawe. Yaani bagi ndakwĩrire ũnyite wega. Weci. Kai. What rĩu gũtirĩ atĩa? Gũtirĩ gũtirĩ tũgũthiĩ kũ? Rĩu rĩ Makothe rĩ nĩ ũrona ta angĩcokia mbeca icio? Mũkora ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũrona ta angĩcokia? Rĩu ena mbeca. Meki. Rĩu ũrĩa wothe tũrabangĩte tũtirĩ kũ tũtirĩ kũ na kũ na kũ. Tigo tũngĩgũrũka. Ũndũ ũrĩa ũrandakaria mami kana ũrangitĩra hinya nĩ ũrĩa gaceri tũrathiĩ gwake atĩ atũhe kĩraro na nĩguo wĩira wa ma tũkanyararĩte. Imagine ũrĩa twakamenete. Na nĩguo ndanakarĩria kang'auko na nĩguo ndanamũruma na nĩguo ndanamũruma. Rĩu rĩ nĩ ũraimagine kũhoya ngi thakame ũkĩmenyaga atĩ nĩ ngi ũkĩmenyaga atĩ mũndũ ũcio arakũrora ũguo tatiga ũcio nĩguo ũramakia. Hello. Atĩ nĩkĩ? Lucy ndũkauge nĩ ndũĩ 5 milioni TV-inĩ. Sawa. Eh, wantumia na WhatsApp? Takendole. Kai. Leo hii tunawaletea mshindi na si wa 1 milioni na sio 2 na sio 3 wala sio 4 lakini ni 5 milioni. Hello. Lucy Wambeti Bida ndio jina lako, si ndio? Sasa tumekuwa tukikupigia kutoka EBN na ujumbe ambao tuko nao siku ya leo ni kwamba wewe ndiye mshindi wa sport wateja na umeweza kushinda kitita cha 5 milioni. One. 5 milioni. Ngai, tũrĩthiagĩra kũ? Ici ciothe. Ngai. Kaĩ onake Ngai arathimaga andũ atĩa? Nginya mũndũ ũtaramenya ũrĩa gwĩka na mbeca no ararathimwo. Ngai nake atũmaga mbeca nginya kũrĩ andũ arĩa matarĩ na bata nacio na arĩa matoĩ nginya gũcihũthĩra. Ngai 5 milioni. Niĩ ndingĩtĩkia. Ndarĩgĩtwaragĩria ta kũgũrũka. Ngai rĩu tũgwĩka atĩa? Rĩ tũrĩthiagĩra kũ? Kũrĩ andũ nĩ itangĩteithia. Ũcio ndangĩteithĩka. Icio na to nyende cio. Ona no akũmenya nginya gũcihũthĩra ũcio. Nĩ akũmenya gũcihũthĩra? Kũ? Icio ona no kũhurunja. Kana rĩngĩ ona ciũre aregwo nĩ gũcimanĩnji. Na aremwo nĩ ũguo. Kai. No kũrĩ atĩrĩrĩ. Mũndũ ndakanjĩtĩĩre. Reke ngwĩre. Tũngĩrekereria mũgũnda wakwa na nĩ ndĩrendirie na mbeca icio ciothe cithiĩ na mbindani na Makothe. Hakuna. Andũ mamwe ndũramenya kaingĩ ona ndũmenyaga magũkoraga atĩa. Icio nĩ njega cia weekend. Icio rĩ nĩ magũcua makũmenya atĩrĩrĩ Ĩno ti yao. Nĩ ũkwenda ndĩmahũrĩre kana ndige? No ngwĩciria wega nĩ ndĩmahũrĩre. Mahota o kũnjĩra kaũndũ kangĩndeithia. Let me do it once and for all. Niĩ ndingĩtĩkĩra. By the way, mũgũnda nĩ waku. Mũgũnda nĩ wakwa, niĩ ndĩrendirie. Ah, ndingĩtĩkĩra. Tiga nĩ mbindani. Nĩwe? Njoe kana njage? Oya, no ũkorwo nĩ mbeca ici aratwĩtĩra. Oya we. Oya. Hello, my brother. Na ndũngĩconoka. Ũrauga brother brother yao. Hi? We Kagũre reke ngwĩre. Kĩndũ kĩa mbere na ngwenda ũmenye na ũnyite haha. Wambe ũriganĩrwo kana nĩ warĩ na brother etagwo Bidan Mwangi. Nĩwaigua? Na nĩ ũndũ ũkũnyita. Wa kerĩ ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ nĩ hĩndĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai mũndũ ũrĩa ugire atĩ nĩ ciakorire wacũ mũgũnda nĩ amenyire, tondũ indo iria ciothe mũrendirie na mbeca ciothe rĩu ciĩ moko-inĩ makwa na makothe. Na wa gatatũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kagũre, no thikĩrĩrie ũtege matũ tondũ niĩ ndirenda gũcokera, nĩ atĩ harĩa we na niĩ tũgacemania, ona ndikwenda kuga atĩ ũhoro wa nyeki nĩ irima rĩkenjeka hau. Atĩ kĩ, we thikĩrĩria ũrĩa ndĩrakwĩra, nĩ ndĩraria rĩu. Thimũ ndakũhũrĩra, we nĩ ũkũhũrĩire thimũ kana nĩ ndakũhũrĩra? Ĩĩ, ũthikĩrĩrie, ũigue wega. Na thimũ ĩyo ũngĩtinia ũmenye we nĩ hĩndĩ ũkũmenya nginya nĩ tũtirakaga. Ndĩrenda ũmenye atĩ ndĩrenda we mwĩna maitũ mũtuĩke refugee na no mũthire Somalia, tondũ niĩ reke ngwĩre no kũu itangĩthiĩ. No ĩndĩ mwahamĩra neighboring country, for example Uganda kana Tanzania, kũu no ngũka. Karĩ kĩ? No imagine Bindani anuma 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 akĩnjĩraga atĩ tũthiĩ ithamĩrio, atĩ atĩ na tũthiĩ Cumarĩ tondũ twathiĩ Uganda kana Tanzania nĩ gũka ĩgũka kuo. He! Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, no tũrekererie aikare na mbeca onakorwo nĩ arauga tũthiĩ. Niĩ mbeca cia mũgũnda wakwa niĩ ndingĩrekereria, no nginya njokerie. Mũgũnda wakwa ndikũrekereria. Icio nĩ mbia na ndagũthiĩ nacio. Na nĩ ũcio nĩ mũgũnda waku, matibataire kũndandia mbeca ciao, nĩ mathiĩ makagũre wao. Nĩ mathiĩ makagũre wao. No ti na mbeca ciaku. Nĩ matiarĩa mbia. Wacha. Mbeca ciakwa nĩ acokie. Acio ndigĩra. Ndakwĩra acio ndigĩre. Ĩĩ. Nĩ nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka. No ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩrire gũciara mwana mũũgĩ nĩ kwega. Rĩu niĩ nguga ta Samueli etirwo nĩ roho akiuga ndĩ haha mwathani njĩra ũrĩa ũkwenda. Rĩu niĩ na niĩ rĩ njĩra ũrĩa tũgwĩka na ũnyonie ũrĩa ngwĩka. Ĩĩ. No ndaura nĩ yakwa ndarenda gũtonya. Imagine ngĩhũrĩra mũtumia wakwa thimũ nĩgetha oke atĩ rĩu nĩgetha oragwo. Niĩ no njoherwo. We mũnene, ona ti kaba tũngĩakũne mbeca ici ciothe we ũthiĩ nacio ũtũtige. No menye twĩna ciana twĩ nacio na maũndũ maingĩ mũno tũngĩka. Kana tũmũgayane indo ciaku nĩ cigana. Nĩ kweli ngatiku tũmũnengere mbia ciothe. We mũnene, kana niĩ mũgĩtigane na niĩ niĩ mũnjũrage tũtige mũtumia atigwo akĩrera ciana. Mũnene. Atĩrĩrĩ Mr. Sir. Nĩse no twandĩkanĩre please, akorwo nĩ tũkũrega kũmũnengera mbia mũrage ingona kwa no ciana icio cietũ na kila mtu. Munene twa tuigue rita rĩ tuigue munene ithuĩ twĩtĩkĩrĩte kũheana mĩoyo itũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ. Nĩ tũkũnenganĩra mbia icio ciothe please, hata tũtirĩ na bata nacio kana mwatũraga ĩ Ngai. Bidan. Ati bidan. Bidan kitu gani? Eh? Wewe takataka, hebu ingia hapa. Nakwambia ingia. Ingia na uharakishe. Sele. Ingia, songa huko. Atia wewe, stupid. Sasa kijana, naona hujatumisread hapa. Inakaa kuna kitu inaendelea hapa. Na sasa unajua ungenificha wewe ndio ungeingia kushinda. Lakini inakaa kuna kitu inaendelea hapa na nashukuru. Mkubwa. So venye utafanya wewe utaenda. Lakini nitafuta kwa polisi, huko kwa polisi kwa kantini sawa? Tutajua venye tutasort hivi. So wewe tuachie hii sasa iko kwa mikono yetu tujue nini tutafanya hapa. Si sawa? Ndio mkubwa. Haraka shuka. Shuka. Kanyaga chini. Shuka. Uharakishe. Hello. Mmejiset? Naona amefika. Ameshukishwa. So nyi kweni tende, kweni tende. Sawa sawa. Pita hapa. Pita hii njia. Pita haraka. Harakisha. Harakisha yule mama. Harakisheni. Halo. Unanisikia? Fanya aje? Chukua huyo mtoi. Umpeleke hadi kwa nyanya yake. Usiogope. Nishaongea na ule askari. Ndio. We kama unaona ni ngori kumfikisha kwa nyumba, mwache hapo kwao kwa nje kwa gate. Sahi sahi. Hakuna gedhaa. Umchukue umpeleke hadi kwa shusha yake. Haya. Halo. Madam Warida. Nimewafikisha. Okay, sawa. Rudi pande hii. Ya? Na muharakishe. Ah, we mama. Ingia na huku. Kwenda kule. Ingia haraka. Wewe ni aje? Ingia. Endeni pale kwa Harakisha, ukuta. mnasema nini? Mũrathi mumanĩte thutha ta ng'ondu. Mũgacigi maũndũ ma gũthira ũguo. Imagine. Nyinyi? Huyu naye ni nani? Please, you're under arrest. Ke. Danga. Unasema nini? Tell them. Tell them. Nini wewe? Usalama. Wewe madam wewe. Ndio. Wewe. Wakili Nakaa wewe. Wewe gani wewe? Setimani. Tariki ikura dina mbere. Hiyo mtu nyamaze. Mnyamaze. Nadhani tuko hapa kwa time yetu. Tumekuwa tukiwafuata nyinyi. Kichwa ngumu. Yaani umekuwa askari wewe? Hautajua. Ama ni nini kinaendelea? Sikiza madam. Sikiza madam. Nisikize. Unacheza. Ujui building imesara. Unadhani huyu ni nani? Muangalie huyo ni nani ako hapo? You are joking. Continue. Akimenya na roho kinyete. Twende hapo mbio. Piteni huko. Pita pande hii. Officer. Haraka haraka. Wapite hapo. Shika ukuta. Toka kwa ukuta. Piteni huko. Na waste time yetu hapa. Tumesema mnyamaze. Kuna kuongea. Afande hao wengine wako pande gani? Hawa. Hawa. Au wengine afande wako huko. Afande, hao wengine umewacha huko nje? Sawa, tuwatoe. Waende. Mpite huko wa kwanza wewe. Toraro dia meza. Mkono kwa haya, mkono kwa haya. Ukienda wapitishe huko. Twende twende. Nanyi mwafuate. Tembea tembea.